highly specialized team. Thabarĩ ndaya cia gũcaria ũrigiti wa ndwari ya kansa iria aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ makoretwo makĩoha itanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President Uhuru Kenyatta gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra ceceni njerũ ya kũrigita kansa thibitarĩ-inĩ wa Coast General. Nĩ ceceni ĩrĩ na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩthemba ngũrani ya kansa, gũkĩrĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũrigita arwaru a gĩkĩro kĩa igũrũ o ta thibitarĩ cia nja wa bũrũri. Hakuna hospitali bora katika jimbo hili la Pwani kuliko hii ya Coast General hapa, hakuna. For the first time in our history, watu wanatoka hospitali ya kibinafsi wanakuja katika hospitali ya umma. What you are seeing here, sir, is what happens in India, is what happens in Johns Hopkins University in the United States. But now we are not in the US, we are not in India, we are here. President augĩte thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ, na koguo mĩhang'o ya kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũrigiti nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte. Hivi karibuni tutakuwa upande ya Udhaya tukifungua hospitali ingine kubwa kama hii tu ya kutibu watu ya area hiyo. Tutakuwa Nairobi tukizindua hospitali ingine karibu 15 ndogo ambazo zinasaidia wananchi katika informal settlements za Nairobi, na hospitali ingine pia huko Nairobi. Mambo haya hatuyafanya kwa sababu hiyo ndiyo haja ya mwananchi. President no athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa Kenya othe kwĩyandĩkithia na kuoya kadi cia NHIF nĩguo gũtigĩra gũtirĩ mũkenya ũkwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca. Ni muhimu kwa wananchi wa Kenya wachukue kadi ya NHIF. It is important. Kesho yake ndio itaokoa maisha yako. Nilisema jana ya kwamba mtu anaweza kusema mimi ni kijana, mimi sina haja na hii. Lakini jameni, na nirudie tena, ugonjwa haupigi mlango. President oho ahũthĩrĩte mweke kuuga ũnyitanĩri wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa ODM nĩ ũteithĩrĩirie harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na bado kuna wengine wanasema ati hatustahili kufanya kazi pamoja. Tuendelee na malumbano ambayo haisaidii mtu. Inchi sio ya mtu binafsi. Inchi ni vitendo ambavyo vinabadilisha maisha ya wananchi. Na ndipo tukisema ya kwamba we are interested in continuity. We are interested in continuity of programs like this. And we want to work with people who have that interest. Last time, tulikuwa kuna vurugu mingi sana. We had these plans from a long time ago. Lakini a lot of the achievements that we have realized today, it is a result of we working together with your government. Ceceni ĩno ĩrerĩkana nĩyo ya kerĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ ya kũrigita ndwari ya kansa, na nĩ thutha wa ceceni ĩrĩa ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.